Muingi ni uritio gwitikira kuigithia kiria mona kuhetokera SACCOs kuona niyo njira iria ingimahotithia gwikuria. Ritana riri rikitio ni muikariri giti wa SACCO ya Magicare iria rirungu rwa kambuni ya utambia wa mai ya Muasco hindi ya kigomano kiria o mwaka kuria augite ni maranyitanira na thirikari gwaka cioro niguo guthingatithio theru ta uria mwandiki witu Victor Kinuthia aratariria. Ni kigomano kia o mwaka kia memba SACCO ya Magicare neri rirungu rwa kambuni ya utambia wa mai ya Murang'a Muasco. Muikariri giti wa SACCO ino augite mwaka uyu maheanite mbeca cia maciaro na gicunje gia 12% haha kiuria muingi kuingira SACCO-ini niguo makaigithia. AGM ni yahitukia tumarhe at 12% interest na tuogerera kuma last year tuhenete 11% and I expect ona mwaka ucio ungi ni tukuogerera tuicuke 13 kana 14% kuringana na uria biacara iguthii. SACCO tuteithĩtie muno gukuria members aitu kana staff members aitu tondu ni mahotaga gutukitira needs citu ciothe cia maroni mundu akahota gukuria na gwikuria maundu-ini make. Augite ta SACCO makoretwo makihura njekia membao guku aria twaraniirie nao magitaririo ria magunikite. Magicare SACCO twina members ta 500 na tukurite muno tondu asset base itu ni kinyite to the tune of 100 million. Ni ngoretwo ndi mumbemba wa Magicare SACCO ngihura biashara nini ya indo cia mai na ni makoretwo maki support ni tondu ona hindi ria mundu ekwenda kuonjorithia ni maraheane na besha na marihi marithi muno ni tondu maraheane na interest kana njoherera cia 12%. Maugite mari na mubango wa kunyitanira na thirikari gwaka cioro kundu ngurani niguo kugacirithio theru. Na ta SACCO ni twiciritie ni turapatina na thirikari niguo tuteithiririe muno with our partners uhoro wa sanitation. Turenda gwika improved latrines within our villages niguo tuhote kuhurana na mirimu iria irehagwo no undu wa wagi wa utheru. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.